Waki wa bara njerũ ya Rami ya makĩria ma kilomita 7 mwena wa Ishagaki Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua na mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Tũrĩ haha Kanyai thĩinĩ wa continuation ya barabara ya kuma kũrĩa Ishagaki Maragwa town ĩgereire Ishagaki gĩkomora gũthiĩ nginya Ngabũri. Nduthiria igeragera gũkũ tukaigua andũ aitũ nĩ marathiĩ rĩngĩ makĩgwaga namwe nĩ a maitũ no tũramenya nĩ marathĩnio nĩ mwĩrĩ na atumia rĩngĩ tũgakĩigua nĩ matubirio mũno na mathiĩte kũrĩa Maragwa thibitarĩ kũheo twana. Betty akiuga kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma menyitĩrĩre igoti-inĩ rĩa thirikari thengia wa mbũkĩrĩra nĩ kũhota kũmatha tabarĩra ta icio cia ũthii wa na mbere. No tũkĩringĩrĩria nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. I want to urge the other MPs. The MP for Kigumo, the MP for Kandara, the MP for Tanga constituency. Wanajua kuko na mashida barabara kwao. Wabunge wengine kama kina wa Maua na Mheshimiwa Kihongi sasa wanakimbizana na barabara za kwao. Wananipea kazi ngumu kama mama county ninabaki ni mimi ninaongelelea all the other constituencies where they have their own MPs to represent them. Barabara cia maone cigo crosshigithi na mbere kuma mweri wa September na tucokerie president gatho na njĩra andũ aitũ na magatũria kiuria tũngĩgathiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ barabara cia mau cikoretwo citarĩkĩte. Mwene kandarathi ya kiuga nĩ egũtigĩrĩra nĩ andĩka aikari wĩra hĩndĩ ya waki ũcio. Estimate cost yao ni kĩndũ 240 million na by December 2025 or January thereabout twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩkĩtie bara ĩno na bado harĩ mama gĩtheri ũrĩre ha gĩtheri yake kana chabaci kana ũcũrũ kana kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa mũndũ ũrambĩrĩria gacaruni yake hau kando. Na waikari magĩtũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera kuma o rĩrĩa gĩcunjĩ kĩu kĩa bara kĩahutatĩirwo waki-inĩ wa Rami. Na kuma ũmũthĩ nĩtũgũcoka gũthiĩ nginya kanitha gũthiĩ kũndũ guothe na nĩtũrumagĩria marigũ maitũ kĩndũ ciothe mbembe mboco tũkenete mũno tũgũthiĩ ũrũ wa tũhĩngĩca gũthiĩ. Magetha marĩa tumagĩrio nĩ tũtuaga kahũa na nĩtwendagia iria na ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra mũthiri aingĩ na nĩtũthiaga ndũnya ya mũthiri na nĩtũthĩnĩka tondũ andũ amwe maimaga na gĩkomora mambatĩte na Ngabũri. Ngiribotera Inooro TV kuma Ishagaki Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.